Muno makiria tumurika horo yitongoria wa matura-ini na nigetha tukorwo tugikimenya uria thirikari cia mount cia county ikoretwo ikiruta wira na wakiona MCA we haurete terathi no ngathiti ya People Day tukorwo tukiria tu ciothe na kwina nyongera ya mushara tugira mararegire tukorwo tukiarania ndeto yo kidogo hana kangere basi kwa resabu na nigetha tukimenya ndeto ino nayo ikarite atia no mbere nene tondu ndakwirira mbeca kiriko ni thire Kenya bengu nengererie mbeca cio kwitukira 570 that one account ni marega kiugo jaza muhotani bitu wekire karire tagwatia ala tuonjoraga wakaba namba yake yambia na kifugo kia mugwanja igere ikarigia na 728 hiyo niyo namba ya mundu wetu wakaba 0722 ikarigia na 728 na ucio niwe muhotani witu waikire karire ria mbere wa ciringi magana matatu na tukiruga ithaa riri twaingira riu ningi no tugukorwo twina muhotani ungi umwe ikigera thaa igiri ni gukorwo nginengera na mbeca icio reke ndambure andu eri atatu aria makiarahukite mundu ugwitwo Jacqueline Agiciko thengio muno makiria roiga good morning Ebu Market well represented Stephen Muthui roiga from Kahuruko Gobitwala Laikipia County. Thank you Esther Wajiro roiga we mitambo-ini good morning Peter Wakigumo Gashosho ona mitambo-ini thank you muno makiria uriga twi hamwe sana guko Umoja 3 Baraka Estate mureto Abijeli aroige chonjo Elijah Kemani wa Kadara okay Kanyabu karajira good morning wagari wa Githii aroiga well represented Virginia Mathiaka onake aroiga mitambo-ini good morning Kamau Javine aroiga tuned from Javine Kinangobu Grace aroiga count me in nake muruto kijana msafi urakiuga good morning thank you Irogo Jason aroiga kwa J Githii kwa chibi okay asante wakia mara comedian we mitambo-ini thank you Darren K ona we mitambo-ini thank you mundu gwitwo atia we wa Elijah ndiye ndakuona wakimani we Kadara thank you muno makiria na ucio Maria Washira thank you muno makiria Siro Kubwa Seeds ni ndakuona Ryan warahuka uriga good morning maina niko chonjo sana Kamau Kanyi onawe wa soko huru na Ivasha uriga geithika sisi tuko chonjo sana. Basi tunashukuru sana kwa sababu ya nyinyi kuwa pamoja nasi ama kuwa kwa vitabo. Dan Wandu we mitambo-ini thank you muno makiria uroiga atia thayo rucine atina jitarisha niende kamukunji leo kandi menyerete kuri atia gasi we Dan Wandu okay haya tukiriro hau ninyenda gukorwo gikuririkania kuri ngikorwo gigiteithikira na thaici ndera gukumenyithania na Dhahabu Microfinance we nufatarite besha urarigwo kuruta kunu gukombithia ni uravatara ngiri ta 20 ni uravatara ngiri ta 5 by the way noko uravatara ngiri 3 cia kugura matumbe hau utware thoko kana uthii wenderia andu cia kugura marigo leo ngira uravatara ngiri 3 peke yake nigetha wige kabanda no urarigwo nu gukunengereria besha icio nego andu mararira waya ndukamake wathie kure gwa Dhahabu Microfinance ni maukoro maikunengereria kimanjika kiu na njoherera ciao ciethe muno makiria magutigirira ati kiria wanengerwo ndugukomererio murigo tari waku wa ngiri 5 uririhaga ciringi 200 tu oro muthenya ugo no wa ngiri 3 wige wira hau uguo na ciringi 200 tu ukamaikiria oro muthenya gutiri mugathumbura kana mugatangana okone thitoko okone school fees okoro ni araniria nao gwiraga kwaraniria ni kwendana makinyira gwetukira namba yao ya thimu na ni ya kifugo kia mugwanja igire mugwanja inyanya kifugo inyanya kifugo ania na Dhahabu Microfinance kwetukira namba cio cia thimu 0727 880 kanothi wa vizici yao meharia Reliance Park First Floor Kamakis Bypass kungethanira na Green Spot Gardens wathi hau ni mukwaraniria ni ukumenya kiria uvataraniti na ni ukumenya ukunengerwo cigana na ndakwira mutaratara wa mirihire ni muhuthu muno makiria okay tukiriro hau tukiuma gwa Dhahabu Microfinance ndenda tukorwo tu gicokereria guko studio na nigetha tukorwo tukiania maundu meri matatu na ndakwira tukorwo tukianiria na MCAs twina MCA mundu gwitwo Kangethe
kuma kuria Gewa Ward, na tuli na mheshimiwa Kimani Mugo kuma kuria mwena wa Zimmerman tukiaranirie maundu meri matatu mega mainie riu Zimmerman guce county ya Nairobi Nairobi county ni Nairobi county niguo ko inyu ni yumu tukamurehera mbeca mugatugaira Kang'ethe ni kuria Kiambu ni kuria kurutagwo mweruti ni kuku karibuni sana asante sana nyambe ngune mwaro uyu Kang'ethe na nigetha ukorwo kigeithia mwiroreri tukimenye matuko macio tutakirigaine maundu maikarite ate niguo wa mbere kihumo njuga ni ngatho ni gutwita guku njuga ni mucii na asante sana njoke ngeithie mwiroreri wa Ngewa Kiambu yothe matiko mau tukoretwo tutari hamwe Kiambu no tukoretwo tugitindika wira tondu kuria kwiragwo uruta mweruti good koguo kuria no tukoretwo tukiruta wira o kahora na twakihoka thiko icio tutigetie before tukinyie mweri 15 tukihinge mathabu ma thirikari tuko twakirutira andu wira kuringana uria twakimerire eni ndirota ri nduko 8 cia tigara kuma umuthi ne thiko 8 nitugukorwo tugigicira ndeto yo no mbere ne twana thihe muheciri he bara mukururungana ni tondu wayo ni athondekirwo barabara ni thondeke iria twarurunganaga yari ikirwo bumps na ni barabara yoraga andu ingi muno ni tondu wa bumps na contractor ni acokire no he twari na thina wa AC iria cinagarami koguo kiria gekirirwo ni rabos riu tucoke tutwikirwo bumps engineer ni matwirire na magitwerethera wega no nginya to ni highway yambe ikirwo rabos ni getha mundu ucio angioka na speed iria mundu ucio wa guthire Nissan okite nayo bump iyo ikumute mugunda tondu wa speed iria ri no aiko wina rabos ni cirakuhaririria guthie he bump koguo twambire gwikirwo rabos contractor ni eguka na thina wa AC ya gucina lami so maambire kwamba kwa sebu so sooner or later tukorwo within twiheta wiki ugu ithatu tondu turaritie na nginya last week mako magitwikirira bumps nigetha riu at least uhoro ucio ko githira no ngenda kuga barabara iyo bado ndirekirwo max miena na miena barabara ni tigetie gwikirwo matawa no contractor we mwene ukone na willingness kiria kirekite ni bia tararihitwo of which ni mune koguo riu kihumo riu na indo riu dangiuga ati ni bia tari riu kiria twagirwo kurania nake ri egwikira ri hau niho turatindikana asante sana thank you muno makiria mheshimiwa Kimani yes karibu sana asante sana ni Roysabu ni Zimmerman no Roysabu ile Zimmerman Zimmerman ward lu mundu wa Roysabu ari ena kwina Roysabu kwina ni constituency ngima ena ward ithano no ni kuri ward yetagwo Roysabu aya kuri ward yetagwo Roysabu no ruwe ni from Zimmerman ward kwa wati Zimmerman andu ni ahoro gethi nyingi kuri andu kuma kuri governor wa Nairobi turari na kira na turanagiria na ndamwire ni guka na tondu ni tu supportagi manifesto yake ri eta UDA governor wa Nairobi ri ni ndamwire ni tukwariria na ndathi handu ingi hota kugweta uhoro wa Nairobi ure tureka ri ndingiriganirwo andu ingi bado Zimmerman ni ndamerite ni gukorwo ngiuka Kameme rucini na ni marandumire ngeithi andu kuma njathaini kuma Immaculate Cidiani ni ahoro na matire na uru no heho ikite ati no ndamerire kamwe na maundu mathiete uguo ri uko tukiona maundu mega Zimmerman yeni ibavuri turakia makiriku UDA wa UDA okay de wa UDA Roysabu yothe ikoragwo na MP wa UDA na ma MCA mana ma UDA na guo Roysabu gakorwo kwa independent umwe ntukorwo tugigicira na tumenya ni maundu mariku maya wamerire na maria ringi matumire magie na mwihoko na maria makoretwo makiona magikika na maria makoretwo magikwa ni kuri ndukoretwo gwiko ni koretwo Roysabu thaisi ri ona munene wa bururi His Excellency Dr. William Ruto ri arari Roysabu wiki ta igire thiru kuhingura dishi na county na kana county ya Nairobi riu ni ri heanaga irio kuri mwana wothe uthomagira public school ya thirikari twina kiria programu iyo dishi na county budget ino niturameheire 1.2 billion budget ino ya 2023-2024 niguo tuhote kuhe ciana na tigoro tondu county iri ha gibao kimwe ciringi 20 wauma ha 20 ri food for education nayo gakurihira 20 mwana nake akareha ciringi 5 which is so affordable
tondu riu ri hindi ya Moi twaririkanaga hindi ya athuri aria kana andu aria kurumogaga uhoro wa maziwa ya Nyayo ithuĩ rĩu na iro ndio nyuite andu aria rĩu wambia gũtwĩta athuri aya akũrũ na ndikĩrĩ njuĩte ndauga athuri aria nĩnjigua andũ makiuga nĩnjigua andũ makiuga uhoro wa maziwa ya Nyayo acio ndarĩ ambĩrĩirie kĩndũ 4-5 nona riu andu ciana ciothe cia Nairobi ri riu ciruga dishi na county kana dishi na Sakaja ni kindu kiega ni ndira welcome any that initiative yo ni gututeithia at the same time nona hindi ya munene wa bururi hindi okire kuria Rwesabu gwitu tukoro Rwesabu taru ina population ya 3,450 na irathi ni 32 ni undu wa president guka kuria ntwahirwo irathi 30 koguo we double the classes koguo kirathi average kirikoro na andu 48 ginya 55 which is better compared to the current situation ya andu 110 that is a crowded class and it is supposed to be done within the next 120 days ini ni undu mwega muno makiria karibu sana no riu ugithi moving forward koguo andu aria manyuire iria Nyayo ti aria ko Ngirumo ni ndirona to hutete iria ya sadi ndinyuite iria ria Nyayo ria thire mwako ariko atiri iria ria Nyayo ri twanyuaga twice nau likinyuke ndiciriokaga ringi rikaigwo principal ka deputy no warigaga mwanyuaga na formula ri riu twahe mundu igima no kuhindi ngiagwiririo irio meri no riu niturikiaria riu ri kuhana atia siasa urona igithia ti utongoria muno na maundu maikarite atia kuria Kiambu ti koru no gutikiaga mathina ngirumo ngwira siasa ungikaigwe siasa kuhorerete ukamenya utire naki utire rora rutu koguo ndigiuga ni kwega na ndigiuga ni koru ni kwega tondu ni turahitukirie bunge ya assembly ni turahitukirie appropriation koguo kwa ihinda riri governor ena bia na ni muhitukirie appropriation ya kuhuthira bia iriku icio no njuge ningi ni kwega tondu muingi kana aikari othe ya Kiambu for the very first time tukihinga mwaka uyu kihumo tuko turogotete 3.6 billion revenue 3.6 koguo riu ndingiuga ni kuru tondu no akiona riu turogotete bia nyingi riu ni bia icio cionekane ku kuria macinani ni bia icio cionekane Maramu matura ni bia icio cionekane irathi cia ECD ni bia icio cionekane ciana cikinyua ucuru ni bia icio cionekane arimu makiandikwo na ni bia icio madagitari aria marakorwo makiumbuka na nja tondu kiumureke ngwire sorry to tell you this tondu no waki generalize na ringi my brother ni kuhutia hau ndio gakorwo niguo kuhiana riti iria madagitari marathie nja wa bururi ni ugwati thaa ici he thibitari makora guku mundu agakiona green pastures akombuka thaa ici he thibitari Githunguri ina ndagitari umwe ati ndagitari ucio ngithie ofu thibitari no hingirwo kai mutamari hawega kana no nacio county ni thinagia mari ni ngiageria ukwira atiriri ti thina wi Kiambu tu ni ndagitari makoretwo makithie Germany magathie Canada we ni wonete uria kuhingukite na visa twirega kuhingurirwo hagi na for the last 2 years ri kuma last year nginya thaa ici andu maromboka kumbuka na riu haria tukinyite tungiaga kumenyerera twage kwandika andu tugekora ici thibitari ni ugwati ona gutire na rigitani koguo BC riu turogotete tondu riu ringi tukania 3.6 ucoke B ringi ningi turaheirwo haha twina kigina kinene muno kuria kihumo by now BC riu tucigirwo gucikirwo ni ndirona program cikiumira kahora hone turaria na governor ni twariti na governor last week uhoro wigie thibitari ya gwito ya Ngewa gatheti-ini twetereire ithondekwo August turariti uhoro wa thoko ona twetereire githondekwo around that time but kiuria kiria kinene twina kio ni riri kihumo absorption ya BC tondu thina uria twina guo na ringi ni uko witness within the county out of the 370 billion iria county ira allocated BC cirokire towards the end of financial year ciroka wiki ta igiri wiki igiri nigetha financial year ikete ihingo ona nikio maragire na extension ya wiki ingi cigana igiri no extension iyo ri ti if miss absorb ni yakuriha twi hamwe so agikorwo governor ndaraheanite tenders riu twanjie riu kuriha ni ugwati hari contractors aya ningi maroka ageni koguo at the end of the day
nĩ twagĩrĩirwo tũkorwo tũkĩrora atĩrĩrĩ kĩhumo bici nĩ twaheo nĩguo no wĩra wanjagie tene nĩgetha tũgĩkinya tarĩu okorwo nĩ January February March April ũgĩũka kũheo mbia onokorwo thirikari nĩ gace tondũ nĩiguire president wiki ta igĩrĩ thiru akĩendelea kanitha-inĩ akiuga magavana sina deni yao Friday ni mwamalizia pesa ndio kaigwa ni mwamalizia pesa na magavana makorio umetumalizia pesa wakati financial year inafungwa tondũ kwĩna discussion iyo ĩrathiĩ na mbere nĩ tũkwenda kũmenya nĩ atĩa mũreka thĩinĩ wa Kiambu na ũtongoria wothe nginya gavana nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mbeca igũkorwo maybe igicoka ni hau ndio no nitũgũka na nigetha nake mũheshimiwa rĩngĩ no ũtwĩre mũrakũkire mbeca cigana ũguo na nĩ ũrata mũko mũhata kwa absorb mbeca icio ciothe ũgana mweri 15 tarĩki 15 itakinyĩte problem ĩkoretwo horo wa absorption tondũ thirikari irekagĩrĩria kĩrĩa ndagĩka ya mũthia but nĩ deliberate kana tuge nĩ systematically ikoretwo ũguo na nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩhappen ũguo. But I sit in dikaraga gĩtĩ committee ya Public Accounts Committee. Budget ino tũrahĩtũkirie nĩ ya Nairobi rarĩ ya 42 billion. No he kĩndũ rĩu tũraugire turenda gwĩka kĩndũ gĩtagwo system audits. System audits nĩ kũratĩrĩra angĩkorwo department ya health ĩraheirwo 8.2 billion rĩ from the word go rĩ mweri wa mũgwanja rĩ what are they doing ni ku make sure ati billion ici 18 rĩ nĩ ciahotwo ku absorb between now na mweri wa June next year. Number 2 ukarora atiriri mekaga atiriri twa allocate health billion kĩrĩa billion 8 development nayo ka allocate ukakora roads nacio nĩ allocate ta 12 kana 15 billion oha tondu citira absorb kwa health rĩ tugithii kĩrĩa harĩa gukuhĩrĩria kunina rĩ magavana mareha supplementary budget iria mwekĩti haha bilioni 8 cia kĩrĩa cia health rĩ ugakora hena bilioni 4 cikarutwo haha cigatwarwo handũ hangĩ na nona nĩ ndagĩka mũthia rĩu ugakora budget mwahĩtũkĩtie na mwaka appropriate mũkauga health nĩ education nĩ no ndagĩka mũthia rĩ nĩ ũndũ wa kĩrĩa kwaga kwa absorb health nĩ rĩ cigoka cigĩcenjagio. So as an accountant as an auditor turaugire from the word go thaisi kuma July rĩu turĩthia department per department you are allocated 8 10 12 15 twenda kumenya atiriri kumania thaa ici ri niki mureka na nikira to tutirenda kuona gatagati-ini hare twakinya December ri ni twekaga supplementary budget kangi health ri ni amunyo igire ciatwarwo kwa rigo kana ciatwarwo handu hangi hatagirire kana ciatwarwo riu cianjia gwika ati ku reallocate because you are not nini absorbing this budget na nikio riu tugithie mweri next year gugikinya March hau uguo ri supplementary budget iria yukaga ya muthiari ni kurora kuria strakaga atia strahuthikaga cikarutwo cikaloketwo cigatwarwo kundu kungi. So from the word go turenda kwanjia turi auditaga systems whether if you have a budget of 10 how are you absorbing this budget from the when we pass the financial year until when we close the financial year. Kuko nikukoretwo kwina maybe do tukumithate ni laziness ya andu gukorwo makirutia mbeca wira ni creativity kana ni kikorwo guthiaga atia gikorwo department ina ni ale mo ni kuhuthira mbeca iria kunengeretwo okorwo tuge ni taguo ruga health kana mwena ũngĩorwo wothe ũkaigua mbeca icio nĩ cia matunywo tondũ rĩu kiuga Kiambu nĩ kũrabatara kũrorwo mũno no wigue thĩinĩ wa department na rĩ nĩ gwatu mbeca nĩ ciarutwo nĩkĩ gĩthiaga na mbere nĩ andũ arĩa maheaga wĩra matarĩ up to the task kana challenges kihumo rĩ citikoragwo cirĩ kũrĩ andũ arĩa tũheaga wĩra partly nĩ kũrĩ andũ arĩa tũheaga wĩra no extendaga nginya ofici ĩno nene ya governor tondũ thiaga reke ngwĩre he kĩndũ gĩtagwo ADP na CIDP tarĩu ũmũthĩ twĩna kĩndũ kĩretwo CIDP launch ya Kiambu twĩkũrĩa headquarter ithuothe daima haha nĩkuo ndĩraguthũka CIDP launch ĩyo nĩ ya mĩaka igana 5 no thĩinĩ wa CIDP nĩ hena ADP ya o mwaka kĩhumo ngaiga atĩa thĩinĩ wa ADP niĩ ndĩ MCA wa Ngewa njĩkĩrĩte thibitarĩ ya Kiambu rũrũ ngekĩra ũhoro wa aggregation center ya Waruhiũ ngekĩra ũhoro wa stage ya Ngewa ngekĩra ũhoro wa Ngenia ECD indo icio twekĩra haha rĩ ciĩ thĩinĩ wa department tofauti akorwo ni education tukamiallocate milioni 700 koguo milioni 700 rĩ cikwanjia na irathi cigana ukarora tarĩu ndĩronire mekĩrĩte irathi 42 iria mekwanjia nacio so icio nĩ gwaka njerũ na guthondeka ku rehabilitate ici ingĩ ngũrũ ta irathi 20 ikaiga atia ngaiga atirĩrĩ aikorwo
matigũkorwo mapostĩte tenders nĩgetha rĩu contractors moke moe tenders on time nĩgetha rĩu mwanjie kũrĩha tondũ kĩhumo wĩra wa thirikari ndwetagĩrĩra wone mbia nĩgetha ũrĩhe wĩra wa thirikari ugaga nĩ thimũ ĩno tũrenda supply thimũ ĩno tũkũrĩhe so ũkoraga contract nĩo thĩna ũrĩa tũkoretwo twĩ naguo wa nginya ma pending bills maybe nao makaheana wĩra mũnene gũkĩra kĩrĩa mangĩhota kũrĩha. You see, you give the job according ũheanaga wĩra kũringana na budget kĩhumo. Ta rĩu rĩ nĩwaigua my brother iga kũriallocate tũriallocataga angĩkorwo nĩ tũrona need ya reallocation. Ta rĩu ministry ya sports, department ya sports na youth affairs assuming mũmĩhe milioni 150 mũkore thibitarĩ department ya thibitarĩ thibitarĩ ta rĩu tuge thibitarĩ ta Kĩgumo kana Bibilioni nĩ irakwo ĩtigĩtie milioni 20 na department ya sports nĩ twarĩkia ũhoro wa youth nĩ twarĩkia ũhoro wa tournament twarĩkia gũ train coaches twĩna bia citigarĩte hau milioni 40 ithe tigwĩka reallocation so it happens thĩna ũrokĩra rĩrĩ kĩhumo tenda cirapostwo rĩ ithabu rĩrĩa tureka rĩ nĩ rĩiganaine na budget itũ ningĩ tũtigagĩke ithabu inene tũcoke tũkore atĩ ithabu rĩrĩa tureka rĩ nĩ tũgũtigwo na pending bills tondũ thĩna ũngĩ ningĩ nĩ wa pending bills na rĩu ndĩrarorire ndĩrona governor wa Kakamega akiuga agĩka presentation akiuga we nĩ arĩkĩtie kũrĩha pending bills iria nacio ngama congratulations nene mũno reke ndĩmwe tondũ pending bills kwaria ma kĩhumo akohe kĩndũ kĩrarĩ andũ counties mĩtwe nĩ pending bills tondũ rĩu ithuĩ tũingĩria 6.9 billion 6.9 bilioni koguo rĩu nĩ kuga no tũhũthĩrire mĩaka 3 nĩgetha tũrĩhe mbi icio angĩkorwo tũrahũthĩra own source revenue OSR ĩrĩa tũrarogota koguo gũtirĩ hĩndĩ tũngĩhota kũrĩha mbi icio ciĩ hamwe no tũkire na mũtaratara wa kugaga atĩrĩrĩ no tũrĩhagire 10% of our revenue collection kana 30% kana 20% no kĩhumo gũtingĩgĩtuĩka atĩ hingo ciothe tũrapost tenders ndagĩka ya mũico tenders icio rĩ gũtirĩ mũndũ ũrenda kuoya ta rĩu ta ithuĩ no mathirĩ marĩa twĩ namo ũguo na andũ magetigĩra kuoya ũguo tũgakora tũrapost tender maita mana gũtarĩ mũndũ ũrabidi rĩu kĩhumo na gwĩkinya rĩ absorption ya mbia irio rĩ nĩ tũretigĩrwo ũrĩo nongĩra mũndũ akĩkĩoro gĩa kaunti kĩa milioni 3 ũgakora mũndũ ũcio nĩ aratwĩtigĩra tondũ nĩ ararigwo kana nĩ akarĩhwo kana akaima kũu atarĩ ona kĩ aharĩte kanuni karĩa oire harĩa ona ndagacokia atahwo kanyamũ karĩa kanini na koguo ngaiga tenda ici hena bata mũno kĩhumo wĩra ũkanjagia tene nĩgetha gwĩkinya harĩa ndagĩka ĩrĩa yakuga atĩ if miss nĩ yarekereria thirikari nĩ yatũhe mbia national nĩ yatũhe allocation itũ tondũ by the way ndĩarorire ithabu rĩa control of budget kĩhumo nĩ wega tũkaragia tũhũthĩrĩte 2.6 billion trillion nĩguo tũcollectĩte 1.6 trillion koguo twĩna deficit ici grant na ngombo cia nja cirokire 1.1 trillion ithabu rĩgakwĩra atĩ icio nĩ ngombo ũguo na mbi ici tũraheirwo cia 370 billion citũ cia kaunti ici tũrakiriĩirwo bado no ngombo ũguo rĩu nĩ kaba tũkeranaga ngombo ĩno ĩroka rĩ reke yũke arute wĩra nĩgetha ona tũkĩmĩrĩha rĩ ngumo ũgakoragwo atĩ gĩcagi gĩaku kĩu kĩ hau nĩ gĩitĩtwo baramu ona ũkĩrĩha ngombo ona angĩkora mũgata ciringi 60 ikũmi rĩrĩ ongererwo ngĩthiĩ kwĩra mũndũ wange wa ĩhĩ nĩ rongereirwo ciringi 10 maguta-inĩ mũndũ ũcio akamenyaga ndongereirwo ciringi 10 no gwakwa kwĩna matawa gwakwa njĩra nĩ thondeke nĩ ngũhota gũtwara iria rĩakwa nĩgetha nengwo no ndũngĩhota gũkorwo atĩ ndagĩka ya mũico nĩguo tũrateng'era gũpost tenda ici mbia citũ cikorĩra na hau nĩho tũroria atĩrĩrĩ kwĩna thĩna wa tendering process na then mũndũ nake ta governor kana rĩu ngĩrũgama haha kũrĩria ta governor kĩũria mheshimiwa ta rĩu angĩkorwo mbeca igũka the last minute ta indo icio irarekereirio nĩ national government na no igwa nĩ gũkomba tũgũra kiuga no ngombo no ndagĩka ya mũico nginya makehoya nĩgetha ihinda rĩkĩongererwo rĩ then ũrona tarĩte kũbatarĩrio gwĩkwo nĩgetha okorwo nĩ governors tũguo mũrĩka tendering process kambĩrĩria tene na magakorwo ona thirikari nene nĩ iramana kĩrĩa gĩkĩao nĩona na nĩkĩo gũkũrĩka nĩ deliberate ũraheo irio ĩndĩ yaku igũkua no hĩrwo gacũrũ nĩgetha tondũ warĩ irio nyingĩ nĩ ũgũkua niĩ nguga atĩrĩrĩ ĩndipendaga na wendi mwega wa governor governor angĩthondeka angĩonania wendi mwega rĩ contractor nao nĩ makoragwo me very willing ta rĩu Nairobi twĩna more than 100 billion cia pending bills but governor ũrĩa twĩnake nĩ apledgete na akauga atĩrĩ ndarenda any financial yo tũgĩthiĩ agakorwo agĩthiĩ na pending bill kuma mwaka ũyũ ta rĩu 2023 2024
arugire we ndarenda kuongerera kuma igana riria ria 100 billion enda wira uria ukurutwo thaa ici urihwo mwaka uyu akoria contractors atiri ite tutirahitukirie July by 30th June yagire gukorwo hetukitio by September contractor makoma maingirite nake all department agakorwo akihoya o mundu wothe ukoretwo agika wira arikie tene arikia tene ri especially aya marikagia wira urimwe mundu arikitie ri anjie gwika ati anjie kuria marihi make na ni ndramenya because amekuwa hata ni akoretwo akigeria ginya kugeria ku clear some pending bills ni akoretwo akiriha contractor aria makoretwo yani ni athondekire ginya committee ya kurora pending bills iria njega iria ciagirire kurihwo na iria citagirire kurihwo tondu no county na kuone gukorwo no kora muingi muno kwina pending bills ya bilioni igana rimwe no ugakora he bilioni igana rimwe ri ukorwo ria wikiritwo guku ri he iria ciagirire gukorwo cikirihwo he iria citagirire gukorwo cikirihwo na cia mawatho kwanyu cia mawakiri nicio ona nicio na arigo nginya niki giatumire nitacio mwambiriirie cicio ciambiriirio kwina taru gwakwa ri kwina ginya kiria ginya andu mekite contracts ya kiria World Development Programs marihitwo no icio ri media ndiahutirie tondu kwina andu mekite ginya mabarabara ici marihirwo before na kiria ici ciikite ati ici ciarigo cirihitwo ni turihirwo zima ni turihirwo na ti umwe na tieri ni turihirwo andu igana ona no yo ndia highlightitwo wega ire highlightagwo wega ngwicia necio ino ya watho ngwe nayo yakire na kana kamanjika kega no riri ni ona ta national government ikoretwo threat ya devolution ikore kwaga wedi mwega kuma gwikiria kwi the first the number 1 kugiaga wedi mwega kuma gwi president no ahote gwika ati gukorwo akihinyiriria ma county in this way county ni maramenya ciagire gukorwo cikirekererio after every 3 months but ugakora after 3 months ri stirarekererio mbeca icio koguo niki arakwira cia kuma June nginya September stinarekererio ihinda riria riagirire koguo angikoo ni marari na bills maragire kuriha ihinda riu ri stinarihwo ni ciatwarwo kuma September nginya December nayo nginya March nginya June cigoka ciothe ciikite ati angikorwo thirikari ni rekagiriria in bits uria yagirire handu ha gwetera ndagika ya muthia kiria county cigiko cikirana kiria I don't know because county threat kwi national government na dio ikana national government yonaga counties kari kiria kari threat but constitution niyo ithondekete kiria ici county ici na ni ya Kenya mathire magiikia kura makiuga atiriri ithu turenda tukorwo na katiba njeru na katiba eno igithondeka county igithondeka executive na igithondeka county assembly nicio cira oversight riu executive so if it is a threat Kenyans niyo magire gucoka thutha makiuge basi tutirakienda devolution ndirawaki but so far miaka 10 mwaka ucio miaka 11 ri ni ironania devolution ni koretwo ikiruta wira zima maniga fara kanini ka haria thiini ga CDN ri ga guthi makiriti ga guthi haria ri no nginya president agiokire kana kuma national government moke no thaisi ri you don't have to know the minister wa transport ati ni guthondeke fara zima mani we have our own program as Nairobi County na ni guteithia koguo tungigia tariu uria nyonete his excellency kiria Dr. William Ruto uria dedicated na ndarenda gusuffocate county ni arenda cirute wira I think this will be the best gukorwo miaka iria miega tondu counties ni kuoneka ni ciaruta wira ni cia deliver ni ciraheo mbeca cia uria ciagirire na ni turonire wendi mwega tondu nginya kuongerera ni arongereire ni aramongereire mbeca koguo kigina kiria maraheagwo under the previous regime ri ni arahotire kuimbiririo riu ni kinena nene no yongiongerera mweshimiwa Kang'ethe na icoke ciage tondu heno ko hena goodwill tondu ni no ngwire umuthi Kang'ethe no ngugurira raji na akinya tha inyanya uhuria thimu njage gwikatha kuoya thimu no ni gukwirite no ngugurire raji kana ngwire tuma haha ri ni ndenda gukuneta mite igana ona wike nacio kaundu ni ithari uria kinya hari ukore kihumo ri ni anyongire gathimo president no kwena goodwill otoguo mweshimiwa Aroiga no riu ri ohoro igikurekagiriria mbeca the last minute ni ukuona to gukorwo gitwarithania wega na mirutire ya wira ya kuria inywe muri hau niho ndireiga hena thina kihumo no ngacoka ngaiga atiriri uguo reiga niguo gutire na mbia ti njiganu na hingo ciothe tungitegemera kiondo giki kimwe kia national ni tukurarira twetereire gwika atia kuheo nikio ronire COG ni maretirwo ni president marerwo ehe rogotai mbia cianyu ona inyuĩ mwĩke atia muhote guthii na uthii wa na mbere mutakunjeterera tariu ndakuhe example ndakurete turizete 3.6 billion Kajiado na ndronire ma post gatheti-ini ni marongereire from 600 million to 827 million
ndreiga atia 3.6 billion kihumo mbia nyingĩ mũno gwĩ kaunti ya Kiambu ĩna ward 60 kiria twagiri ikorwo igithii kuna twira kuigwa governor makiwa mekwenda ni makuhinga mirango ni tondu wa mbeca cia national government ni ciagire guka ndirarega ni ndiranyita niguo ni makiugaga uguo ni tondu wa ringi program cia thii wa na mbere asa no meru ni uthii wa na mbere tariu ni mwikiri ati hena mbia cia World Bank hena mbia ringi he program rari nayo ya gwaka thibitari munetereire mbia icio ni cicereirwo so no nginya hanini ukihora thirikari nigetha yike ati irihe but the bottom line ya thi no twinaguo kihumo korwo mbia ici no cihuthirwo uria ciagirire tariu reke twirane ma wage bill itu ya county nona gutiri hindi kihumo tungikorwo ati turahuthira milioni 660 kana 500 kuriha misara you know no nginya tuthathaure mawira mamwe tutige ku duplicate andu amwe misa diraiga ni uru no ni tupuguze ni turenge igoti ritu kuringana na uria rikite atia rihiana ni turi irio iria twina cio kuringana na kiria twina kio no gutingituika ati half ya bire turarogota nicio turariha misara ugo development ni kuumia ni ndiranyita ugo no at the end of the day bire turaheo ni national ndarora tariu ni hakwa ungijuria Kiambu ni njiganu in fact twina mbia nyingi muno bici turaheo ni national tucoke turogote ici 3.6 billion ni njiganu cia gwika development kiria twagirwo ni gwika ni kuramata bici tucimanage uria kwagirire tuthinge marima tariu ngiumo ukira kundu ta Thika constituency ikatu kwenja mahiga ukenjuja biria ciuma constituency icio cieri it's a lot of money ne bia njega no riu kungigituika ati bicio na nikio he bill ebunge ya finance bill turaiga 20% ya biria cirarogotwo hau citigwo ku oku nigetha gutigatuike ati turogotire bia njuja cia kwenja mahiga ningi tucioe twage gwika maendeleo kuu tweterere hari iguru hindi mundu akamua guthondeka dispensary kuu Juja andu acio Juja ni makaigua ruo na hatiri handu magoka ati gatiba-ini kuga ehe program itu ni ari ADP ni ehe program itu ni ari CIDP watho wa county ni kwagirwo guko ithu twi MCA ati to nginya tweterere governor kana uthie kwa governor nigetha ukore program yaku ndirathi na mbere wagirwo gukohe na act ya kuga itemized budget ati nikurako thibitari kuria ngewa thibitari irako na mbia cigana milioni 4 igako financial year iriku ino na ni captured haria thiini wa budget nigetha tukahota ku restrict na kuhota ku manage executive otherwise kihumo no wetereire guthie kuria nigetha uge he thibitari he kina tondu rimwe na ni njiguagira wa MCA tha kihumo ni wega tukaragia na mweshimwa no akwire hidino MCA areterera maendeleo tariu urugamaga kuria king'ang'a-ini na nie ndiaga guthie macakaya ndiaga guthie makanitha ndiaga guthie harambe ndiaga guthie ndundu cia andu no hindi wetwo ni cibu nginya micemanio ya matura wathie haria ona muhunjia akoragwo wa mbere gukwira na mweshimwa he tubara turatugia kabara kana ni karatugia woya kamero kau dukoragwo guthie hau kumera nie ri ndire na mbia kana tutiarokitete woya kamero kau kumahe anja ya mathina mao koguo ungigicoka ukorwo we mwenewe nduikirite kabarabara karia haria thiini wa budget kana ADP ni kuga ati we ugutura wiranagira ugutura wikoigi ngauga na ndugeka atia ndugeka ni bariri ya ngeka riu ri muhecitane tuke tatambotu iri atiriri tondu hena andu makoretwo makienda kumenya hena kaunti irakiri na ngumo tene matuku macio mahitukite ati ni iracokirie mbeca national government ni cia coka mbeca icio ithiaga kuria ni macokaga magacokerio rigi kana guthiaga atia na yani mutaratara ucio ati mbia ni mwa kuhuthira ciothe ihinda ni riahituka koguo no icokire hau athiaga atia mbeca cigucoka kwa national government iramaanisha mutinahota kuciabsorb koguo ri no ciikire atiri mwanjie gucokera ringi muge ati kiria kinatwogiete kiria turenda gwika ri gitiahotire gukihingia no ru turenda gwika another requisition ya giki no kiari ya financial area yari haria that's why thaisi ginya thiini wa budget ri ni twalokitaga rimwe kiria percentage ya pending bills na hindi turarokiti haria turugatiriri ici mbeca ciari cia 2022-2023 no ciacokire no ciahotire kurihwo koguo tura request national government through the treasury mahote kuriha mbeca ici but riu ga process ya igira pending bill hau ru ni ho rugano ruingiragira kaba urutite na kiria ki haha tha ici
handu ha gugicokia tondu wagicokia kuria ri no thirikari na maundu maingi ona wacokeria mbia ri ona thaa icio muthi ngikwira tugubangire tunywe gikombe gia cai rucio wanjwira ngakwira atiri ndiragithire na ndireka maundu mangi so the process riu cia coka ri hau riu ni uhoro wanjagia tondu cia coka gucia kwaya ringi riu ningi ni girugano na riu ri nikio koraga nginya pending bills icio na cie hau ri tutirahota guciriha tondu wacokia gwi thirikari nayo thirikari na priorities ingi cikaroketwo health-ini cigatwaro ndugiuga message cia cito next cia nyu riu cia gicoka mwakina mirwo gwika ati riu ni cia mo riu ni cia coka cikire cia national government riu ni riu niki urenda ringi niguo riu mahote kuona kana no makuhe na ti ati ni guarantee ati ciari ciaku tondu ni wacokirie bilioni 7 ri ti ciaku kana wacokirie 10 ti ciaku no riri tacothiriria haha ni mwacokia mbeca na kwina pending bills ona tikaba mugicihũthĩrĩria ciothe kwa okay riu ndecieta riu mwananchi kang'ethe ni mwacokia bilioni 4 ni cia kuruta wira na kwina pending bills ya mbeca cigana kwanyu kwina pending bill ya 6.9 6.9 tikaba mugicihũthĩrĩria kuu haya horera riu guteithie ngwire haha hena budget urari nayo he kindu gitagwo appropriation na budget iraigite atiriri twahe transport milioni 300 ndungiruta nigetha uri allocate BC governor agirirwo ni kuri allocate 20% ya bia iria ci budget ini koguo ndangiuka ningi oe kihovo kiria kia bia atware thiini wa pending bill undu ungi pending bill tari ugutheki he pending bill ya 2014 2015 kiambu pending bill ya boda shed ciakirwo hindi ya kabogo I mean finance committee na trade unathi ugakora mundu wathondekire muoyo ari oho no ni mundu wira thina muingi muno tondu ndari arihwo thiini wa trade committee turawathire turareherwo pending angimethitari andu ni arwaru mathire warora pending bill warora mundu ucio ri shedi imwe yakagwo na 750 we uwi shedi uri iana so riu governor agoka kaiga ati mwene girako ni tweke asa riu gaikora atiriri kihumo ugakora governor waingira ri akaiga asa niiri ndirona shedi yo tengiuma 750 koguo ni tweke audit ya project iriku audit igekwo tariu amatangi ugo rakire audit akona asa cost ya boda shedi yo 380 ageka review ya audit ageta contractor kamwira ehe ni ndeka ithabu ndirona haha uguta wakutire nake contractor akaiga ehe hindi yo ni ndakutire na ngibidi na yari gazetted koguo riu kuhuma ukona atia ehe koguo riu ndireha ici tondu nicikurehe issues no anyita no botige ni hagereire mutaratara uria wagireire mahitia makene mariko hau urakora kuhuma nyita haha tariu hindi ya na ni wega tukiume twarie uria cihiana ri hindi ya waitu tukuri andu maheo contract cia bara hua maheo na ma LPO moka maheo ona turenda kumenya kana wina clearance certificate wina pini gutiri kindu urarorerwo we provided we contract ukaingira ukaheo LPO ukajia bara mundu cio oka ri aje kodi to kambuni yake ri ndimitete requirement iria ciagirire nigetha heo wira uriku uyu mundu cio ni akurihwo governor ndetikira kumuriha tondu ni aretigira audit issues koguo riu mundu cio kamba kurugama no nginya be audit kambuni iria ciekete atia ciarutetwo wira tariu kambuni iria cirehetwo Kiambu ri so far marihite milioni 600 marathi marihite kahora tondu uri urarehe requirement no ureka atia no urarihwo so at the end of the day ndungiria allocate bicio ciothe PFM Act ndingigwitikiria ati tari korwo PFM Act no itikire ati turi allocate ithuĩ tungitwara watho bunge turi allocate no kihumo ngwenda item ni vote yayo ni vote head yayo koguo angĩkorwo vote head ni yakire ni ya barabara ri ndirutwe twarwo kwa rigo angĩkorwo ni ya rigo ndirutwe twarwo kwa ki koguo uguo rauga ati gucirehe guciguthithania uguo ri practically impossible uria mukoretwo mukiuga take nyambe twari na murori ndeto ici cianyu ni rituhire na ni thaka tondu riu ndirarigwo atiri nie riu ngugithitanga utondu nie ni ndigakwa mbeca ciakwa ndarutire wira turathi na mbere na gugicira ni tondu turageria kurigicanura ihingica iria ciekuria thiini wa thirikari cia matura muno makiria tukimurika nginya horo imirutire ha wira na andu aria makoretwo makurithania wira na thirikari na niki gikoretwo gikiria kiria kingi ndina ndirakwirira mbeca we wi hau ni urenda stoko ni urenda kwambiriria biashara ni urarigwo uguthie kurio ni tondu wi mukwamuke muhuko na ni rakigua
turero tunyitie mucibi no ni raigua ni rabatara ngiri ta 5 uguo no kinyitagia mucibi nigetha ukiige kawira ugwika atia ndenda gukumenyithania na Dhahabu Microfinance na aria magukorwo magigutungatira na njira njega makunengererie kimanjika kiria urakienda mategukuhinyiriria iguru rigie njoherera kana interest aiko ni wira urenda turuge wendagia ta iria na ni ukwamire na no nginya rucio gira iria urarigwo gwika atia araniria na Dhahabu Microfinance na magwikagira maundu maya na ihenya niguo gutigirira ati ndunagitura hau na mya gombo ngiwikomba uriguka niki tondu uturaga hau no kahuthira mbeca nyingi kuri iyo kwendaga araniria nao na nigetha makorwo magiguteithia kwitukira namba ciao cia thimu na nigetha ukorwo ugigiteithika iguru rigie kabata karia ukiri nako kwa muhiano komba ngiri 5 ni ciringi 200 peke yake uririhaga oro muthenya namba yao ni 0727 880 880 0727 880 na nigetha ukorwo ugikwamuka maundu maku makorwo makihanda na gathina gaka wina gototiko wakorwo rucio ni ugukorwo umitwo ni thina utire mundu ukamenya mutaratara uria wakorirwo gikigerera ani na Dhahabu Microfinance atire muhesh tukiria kugaruya na njira yo yothe no konete bayaite hena proposal mukoretwo mwinayo ya kukorwo mukinengererio word fund MCs makorwo merina na word fund oko niguo mukimitaga gwicira hahitia iyo ni gukorwo ikihonia kia mathina maria tukoretwo twina muthini wa county na mihutherere ya mbeca ukaigwa bia ni cia word fund iguteithia naki word fund ni equalization fund irenda ku make sure atiriri governor wa Nairobi ri kwina constituency 17 thini wa Nairobi na ward 85 governor twamunengera budget ya 42 billion ri of which 66 irathi kwa development ri how do you make sure all ni akakorwo captured na tutiriuga ati tunengerwa ati twike itu twemekirie watho-ini ugakoraga ati o ward tariu thaici itu ya budget iyo ya 2023 2024 no 2022 2023 yari o ward no nginya heo a small development project ya milioni 17 na nuthu no thaici riu ya no ya 2023 2024 ni turongereire ciroka 23 million zima mani twina financial year ithano ri iramaanisha tuhetwo 23 million ri ni tukwata guthondeka less than a kilometer per financial year zima mani na gwenini ri sidia ni umuthondekere financial year manengere kiri imwe financial year ngira immaculate financial year uthondeke jathaini financial year uthondeke area deliverance o mundu ni mahota gukorwo me captured kira handu na to nginye korwo ikira project ya kira ya barabara tondu project iyo ri yagire gukorwo like a capital investment something like that no ike nginya matawa uge mwaka uyu ndenda zima manikirwo matawa ma milioni 23 kana uci magani maita meri wikire milioni 8 cithie gwikiria icingi nacio cithie gwika development planning ward development fund ri ona tutirenda tumi oversight turenda ku make sure atiriri umuthi uyu ngiukira tukorwo tutari mwena umwe na governor ri thaici twila kitondu governor witu ni wa UDA ingikorwo umuthi tutiraiguithania na governor ri na mundu ni makoragwo matiri metha imwe governor ngiuga ndiguthondeka gwakwa na ndatire ona project imwe akarehe ri to nginya ndimwaririe watho ni umwitikiritie o handu akorwo akihutia na development ici ngiru ni kwituma na guthi kwiyethera niguo at least ukorwo gikatia ukiongererwo which is better niguo hindi ya development irekwo ri ndigekagwo mwena umwe ugakora Westland niyo yaigirwo bilioni ngima rwesabu nayo yaga kindu it's very unfair yani na essence ya devolution ri ni kuhutia nginya haria kianda na kuhutia haria kianda ri to in terms of representation peke yake but also in terms of resource yagire ko devolve of you to the lowest unit na constitution era recognize the lowest unit ya administration kana ya kila representation ni ward so we want to see this in terms of resources ire no ginya sikorwo tukiona o ward na yarahe mbeca cigana atiri ni kurehe kihonia kia maundu tamacio turaria uhoro wamo maria matumite county korwo nginya gicokia mbeca ndinogwa ni icokete no turakira 2015 ni guteithia nginya mwena ucio kana no mwena wa kuiganania gutigirira ati ona mwaga ndugu na governor wira no kurutu ni kurehe kihonia tondu tariu ngirora otogo my brother iga ni wega twirane ma utire hindi kungituika ati tariu ward ni 60 kiambu uneanite milioni 30 tika case study of 30 million ni gutua tura propose ga thiini wa budget ungikora ward tangewa umihete twacia 7 kilometers per ward 7 kilometers per ward
Ũngĩthondeka ũguo nĩ ũkũhota kũ-equalize ward cigana ciothe na gũtirĩ mũndũ ũgũkorwo akĩnegena tondũ kwĩ wĩra ũrarutwo. No kũngĩkorwo atĩ tũreterera executive ĩkũ-allocate mbia, mũndũ nĩ mũndũ na tũkeranaga ona mawaziri maya me kũrĩa thĩinĩ wa thirikari itũ rĩ, othe matiumĩte constituencies citũ. The 12 constituencies citũ rĩ, gũtirĩ wahota gũkorwo kwĩna waziri ũmwe wa Gĩthũngũri kana ona gũtirĩ, kana kwĩ ũmwe warĩ Mũrũ na ona gũtirĩ. Koguo mũndũ ũyũ ona mwathiĩ gũikara harĩa metha-inĩ rĩ, akĩaria cia gwake araria cia kũndũ kũrĩa aramenya. No hĩndĩ ĩrĩa MCA akorwo akĩhota gũtĩmbũ thĩna wake hau wĩna ward fund ya 30 million, nĩ ũkũhota kũ-equalize, ukahota kuga ati muthenya muna ithu turenda matawa ma milioni 5, turenda barabara cia milioni 10 na turenda uhoro wa thibitari na renovation ya milioni tuge ta 8. Koguo at the end of the day ona ti uhoro wa ithu tu control mbia icio asa ni tukorwo tugi partner na executive thini wa implementation ya mbia ici. No hingo ciothe twekira mbia kihumo kihovo handu hamwe thini wa executive ina will ya kuga ati tarau gavana akaiga ihi nie thibitari ya Gĩthũngũri ri ndiguthondeka thibitari ya bilioni, nguthondeka thibitari ya Kĩgumo, nguthondeka thibitari na iyo ni choice yake. No haha twarehe ward fund hena na nikio ona CDF yarehirwo niki Kĩhumo, CDF yarehagwo nigetha kugie na equal distribution of resources. No reke ngwire MPs ni maregete horo uyu wa ward fund. Ni maregire kuhitukia ward fund maraiga ihi ni maregete tondu at the end of the day ni haragia na ndakuheire example last time ngakwira tari ungiwehetwo twina ward 5 milioni 30 ungigi times by 5 ri ni bia cigana ona ni ugukora ward ni ra develop gukira CDF ni raruta wira munene gukira MP reke tuikirie ukagia na bara icio tobe tuikirie na nigetha tuhonage kai komitu tuke twinikiririe ndeto ino tukiuranagia nginya cia haha uguo no amenya no harakire hau de jwe no nginya ungia nikumenyaga no uri utia tobe tuikirie na nigetha tugicokereria tukorwo tugitiri handereti na ngioka ngunengeraria muhotani witu wa keri ciringi cia ngiri 300 kuhitukira 570 31 account ni mwandika kiugo jaza ikira 79 nigetha na ukorwo kihotanira ciringi ngiri 300 pay bill ni 570 31 andika kiugo jaza ikira 79 na nigetha tugicokereria kaida gatari kuraihu ngoro ngikunengereria ciringi 300 tugitiri haga dereti. Kameme TV. Hello Tatua Foundation. We are Railway Children's Home. Amaretwa njĩtagwo Dr. Susan Owuor-Njũgũna nĩ yambĩrĩirie gĩikaro gĩa ciana gĩtagwo Eloi Children's Home. Twĩna ciana 36 tukera mwathani nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũririkana ti kawaida kuririkanwo no nĩ Ngai ũtũmĩte tũririkanwo nĩguo nĩ tũragoca Ngai na tũkamwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa kũririkanwo na nĩ tũrenda kwĩra andũ atatu nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mwega marutaga makatuĩka a kũhutia ngoro cia andũ kũhe andũ hinya koguo andũ arĩa matarĩ na mwĩhoko makamahe mwĩhoko. Thank you for impacting our lives and changing our story. Nyitanagira nanie DJ Kariz nanie Wangari wa Macharia o muthenya wa mwambĩrĩrio kinya gatano kurehera tabarĩra wendete ya kurekereria kodi Kameme TV. kuma thaa 4 kinya thaa 6 itia waku turuthie tikonge nĩ gũkugwa Kameme TV muthegi wa Ruriri Dire mucemanio na ndĩra kinya tene Dire mucemanio na Anybody can get stroke. Hepatitis ona no ũgĩe nĩ kũhutia mũndũ thigino ya mũndũ kumenyeka thĩna wa higo
tigekuo andu makoragwo mena perception ati TB nĩ gĩkorora. TB hatirĩ kĩga gĩtangĩhutio nĩ TB. Tanuka irio icio wega ũtanameria. Tiga mũkoroko. Tafuna chakula. Nĩ kũrĩ mũrimũ wĩtagwo broken heart syndrome. Hala andũ arĩa mena cancer ya mahũri 85% nĩ ũndũ wa thigara. To nginya rĩrĩa ũrwarire waigwo gĩtanda-inĩ. No uke for prevention. It is better than cure. Nĩkĩo tuga andũ nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩmenya magĩthiaga check up even at least once a year wathiĩ check up karorwo. Nĩ tũkwaria horo ũngĩrigitwo atĩa ũngĩteithĩkĩra ha. Nĩ ũndũ wa kũramata ũgima mwega wa mwĩrĩ nyitanagĩra naniĩ wa Gĩcũa Kariuki mũthenya wa Kiumia thinacara nginyagia thaa 1 cia hwaĩ-inĩ haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Riri na Ũgima Kameme TV mũthegi wa Ruriri. Thank you gatho cia mwanya thank you muno makiria twagicokereria ni gutiri haturatiri ha ndereti rucine roro rwa umuthe no brenene ni ngukwireirie mbeca ciringi ngiri 300 na hevata nyambe ngunegereria kwitukira 570 31 muhotani witu no waikireka riri Alito Justin Karoki namba yake ariyetie na 362 ucio no muhotani witu waikireka riri twedeine wario Karoki. Halo. We, munene kweru atia? Kwa vio. We mwena uriku? Wezima. Oh, wezima. Ni atia wikaga kuu? Ya na gatuthi. Okay. Nini? Biacara hana atia? Okoethe we. Niki ninge. Wa, pare maguta mundu wakwa. Ndukamakere nyambe nguhure njeki na ciringi 300 kuma kwa Jaza. Zokia gazo muno. Karibu sana. Hefi. No wega muno makire na tugeithanirie ku mwena wa Zima na tuna mwecimu wanyu guku. Wina mwecimu wako. Ĩni. Ndukimugeithia muno no mwira turore gabara kau ka base. Ka base. Ĩni. Neigua ndia gukorwo akiaria horo wako. Wira turore kau ga guthikwa mathai. Aya sawa. Mwecimu ndaigua no mundu cio no Azima biu arauga nginya kuria base kwa mathai kabara kau ni mukuma ni ugo ni gekurorwo fareko yumete kuma base igathie ga connect na Thika Road neyo in the program ni twahoete na budget yeho. Aya thank you no wega muno makiria ndira tuinikirerie ndereti na ndenda gukuririkania we wina gathina ka mbeca ni urarigwo ugwika atia ni tondu ndenda mundu wa kwamura na ari urathie wahurira kimwe gakwira kuroro kiteira by the way itana negera mucai ngirita ndamunegeririe ngirita inya uguo ni ngira guteithĩtie na no menyonyo guthiururukia na riu ri no nginya ukige ringi nenda kuiga ka biashara ni urenda kuiga ringi mama boga hari uguo na gastock arenda kuongerera wendagia matumbi au kana ni na reciria riu urarigwo ukuruta ku ngiri 5 thie gwa Dhahabu Microfinance ni magutigirira ni marakuohorera mbeca na njoerera cia thi muno makiria niguo gutigirira ati no wagunika kwa muhiano woya tangiri 5 peke yake ni ukorwo uririhaga ciringi 200 oro muthenya woya ciringi 5,000 magakunegereria uthio karute wira o muthenya ona matigiti makoria ati wonaga cio kuona ciga magana maya ugatigirira no ari ha 200 ari o muthenya niguo ndukahinyiririke ni ndu horo makiria maririe kutukira namba cio cia thimo ni 0727 880 0727 880 kana makore wabici-inĩ ciao haria Reliance Park first floor haria Kamakis bypass kung'ethanĩra na Greensport Gardens makore hau na nigetha ono kuma hau na indo by the way anĩrie nao na nigetha ukorwo gĩkwamuka kĩmuhuko ndenda tuirekererie ndereti itu na heka discussion tu manako ka thireti kai muthireti kuria bunge kana niki kiratuma ward fund mareke kuhitukia Aza tutire thireti ni kuria ndimona kari competition but tutikorwo ina competition twenda kutungatira muingi omwe koguo tungiheo iyo itagwo ward development program ri no ituteithie kuhota gukinyona haria mubunge nake atangikinya tondu tutira compete ni gu complement to complementaga each other tondu ta thaici to riu mothe ni ndirathi kuheana basari basari kiheanwo ri MP ni aheanaga basari na ni heaga basari
tungirutithania wira ni kumenya atira gikozi mama ni twina andu 10,000 marenda kira 3,000 marenda basari ri ni ndina 1,800 ri nake na 1,500 ri andu othe azimamanire gutiri mundu ngiaga basari ndina program ndenda guthi ku launch zimamani twina barabara twetitie turarutithania hamwe na mubunge witu tondu we no athondeke ya base arute taru yo ya base no amirute amitware haria kiria through the national government resources na ni no ndute ga TRM mdogo haria zimamani goke kahutĩtie nginya wa buti gathondeke gatwike kau ni twekati koguo wahutie no na ni gahutie no ni ndathondeka ya mtongwe thi umire immaculate nayo hutie ri engire tugoka na hatire ni undu ngiruta no na ni ndute no na ningi o barabara niri kana o kiria o program niri ino ni county government barabara ino ni national government koguo atire handu tura compete with each other maybe ni kuria mona maybe in future ri toko no tukoro twethireti if we are more empowered na twina more resources na ni turahota ku reach more people on the ground but that is not the reality koguo mwagisemania no mutika maticage nigetha makirekereria maundu niguo atirire muhesh niguo rutho kuna discussion ikoro tugithina mbere ya kindu gigwitwo MCs uria koretwo akuitwo horo wigie mishara horo wigie wa development fund twari horo wayo na niguo koretwo kwina no ni ndona SRC ni ramo igwe ni raiguire ititana eraikia 10 reigo mauga asa tikwenda 10 koretwo githia atia kiumo ne ngumenyaga no uri hutia na mundu uri ungenjera riu ri ndio ngitwari haha ni twa discussion ya misara yari ho gwakinya handu nginya ma MCA magathondeka nyamu yao ile twamka na kwina CAF ile koretwo iho no kihumo na kengwire ma na ni wega discussion ino ngorwo ngidweli ni tondu ndikiriho na andu mathia wendekithia wakwa misara ti miuru mukiongererwo ni sawa ona ningi ongererwo misara ti miuru no thina kihumo wiha tukiingira wiki 5 tutanaingira giti giki gutiri mundu tamenya musara uria kuria gutiri mundu tamenyaga no twarikia tugithi guthurwo 5 weeks nigetha tuthurwo August yo after nomination urikitio geka campaign saracere SLC ni arutire sitting allowance cia plenary koguo mubunge wa Kinari soko mjiga kuu ni Kiambu muhaka witu na Nyandarua akiuma Dominic akiuma Kinari guka Kiambu bunge na Kang'ethe akiuma hau ngewa guka hau mubunge wa Kinari akihuthira maguta ma 2,500 kana 3,000 oka guikara thi buri hindi ya National Assembly ni mara sitting allowance siriho na Senate ciho kihumo gauri atiriri na tina uru mubunge uyu uroka bunge sitting inya tondu ni igire tuikara Tuesday na Wednesday kiuria gya kongori atiriri mubunge uyu kwaria mari ni agirirwo ni kuriho ni agirirwo tondu sitting allowance icio cirariho ciraturite ho miaka 10 mahuthira criteria iriku kuruta sitting allowances icio uraruta 40 utongerere 10 dutigana 10 ducokie sitting allowance no anyita ma MCA hatire bata wa netaguikiria netagutunya kagui nyama ukahe mugate you know seraizi yemwe riu ndira understand atiriri ati waya giri wajikiria 10 wadunya 40 koguo hakwa ngona irabu riu gukori kituhingica undu ungi kiumo turaiga eligibility njega na ni twiranage ma ona sasa ndaigire makiuga misara ina thina no uturute misara mande uge ndugutuongerera gutire mbia ngukinye the following week tuone gatheti-ini 14% increase no wongerere andu aria angi othe wongerere nginya muongerere ma CAS ucio musara wake mareke ngwire tiga musara entertainment ya CS ndio kana uramionira gatheti-ini entertainment bia cia entertainment niguo musara wakwa kiumo cia entertainment cia CAS nie ndirathie masaka maigana kiumo MCA no akwira anomo MCA on a weekend imwe MCA uthira 30 weekend 20 harambe uthire ndungiruta 2,000 uria waruta hindi ya campaign uguo urute 5 10 urutete 5 nini 10 musara no ngora tiruka magoti no maria kugu at the end of the day ni wega tukerana ma ha kuongererwo misara ni ona ndiraiga ni sawa mutikongerera no cokiai sitting allowance ciake cia bunge tiga yona kuongerera ici 10 cokie iria cirari haria nigetha andu moke bunge to tariu kihumo neke ngwirage ma urai kinya bunge ugakora bunge ina bunge 5 kana 10
tondu riu mubunge ndakuhe example yake nari haria mundu ucio ariuma oke kuma rucini agirwo kuwe bunge thaa 3 mundu ucio aroka guikarira giti uguo no gocoke okorwo ukore county secretary uria rongereirwo musara wa 100 meri CC arongereirwo 100 ri 10 so ugakiuria atiriri okay ni sawa kindute musara wakwa ndanenga no nenga kuringana na wira uria ndireka atia ucoke wike job evaluation evaluate wira uria ndiraruta wira uria ndiraruta ni wigenene na musara wakwa to nginya unyongerere musara nona rimwe ni njuga atiri kihumo ni matige kuongerera musara marehe wa development fund nigetha irima riria ingiathinga ri kana kioro ingiaka tari ucio ro ndiraka kihumo ri ndige kuruta mbia ciakwa muhuko tuthie na mbere naki na mbia cia wa development fund no gutingigituika ati ningi ondute musara ucoke wage kurehe old fund wage kurehe mbia matura-ini jeterere ngathie kuririra kuri uguo kwa governor office ucoke nawe ondute musara au atiratwara nawe thengio ndiro tutigota guthira mbere mathaa maitu ni mainikiriria no nguhenda gikemwe nigetha ndungiaka undu ngiwa tukehinga ukeragie na ndo kuria zima. Thengio muno ni undu wa kuhe chance ino muno ni undu wa guka andu azima mani ni ndira represent wega Nairobi County apart from riu horo wa misara because twina very able body itagwo Association of Members of County Assembly ira tongorio ni etagwo Honorable Wambua kuma mwena uria wa kiria wa Eastern. Twina CAF County Assemblies Forum Secretary General wa CAF no akuma Nairobi County etagwo Shege Mwaura. I believe in their capacity na guthi to represent wikara the make a job evaluation, job description so that MCAs makoro well emulated. Gitumini atiriri MCAs riu atha ici ri ni professionals. Ti ati ni aria tuga ati mundu oyo na kuweka weka. They are professionals. Twina accountants, twina doctor, kwina nginya doctors na ndumekite nginya masters. Koguo yagire gukorwo ikiria. Nigena muno ni undu wa andu azima manini undu wa kuhe chance tondu that iri kuria kwao ni kuko gitu zima mani tukohete tukirehe program nyingi. Twina digital county yo turarehire twina barabara inya haria imagirite ni rathondekwo CDN ni rathondekwo Jathaini twina barabara igire haria kiria tiare mdogo na kuria kiria gwitagwo deliverance area he kindu nacio turamarutira wira umuthi reke ndimere ni ndiramahe basari andu aria othe matonire tamu ya mbere basari umuthi ni guthi kumanengera cheki ciao ciothe tondu turenda make sure mundu wothe warehire kiria documents yake office ya MCA mwaka mugima utanathira gutiri mundu uri warehe akauma atonete koguo ni tugucemania na uzima mani office kuma thaa 3 guthi na mbere gukonge mahe cheki ciao. Thank you no gamuno makiria ndagike moyi ngitiriha njuge ni ngatho ni guka ringi na ringi ni njugaga ni kamweke mutuhe yakega aguko tukieraniria na ikaria gwitu no na bururi wi wothe handu waruma hakwa athuri manjira ngugeithia kuma ngewa abunge kuu na uteti wa githunguri maiga ngeithie kihumo ingiuma ita kugeithĩtie no nyone ũru mũno hakwa njuga ikaria ngewa no tuthiĩte o wega niĩ ndĩmera nĩ thengio ndĩ ndungata yao niĩ na mũcara ingia kuongererwo andũ acio manyandĩkĩte nĩ sawa ndikona thĩna na ndikanegena tondũ nĩo maheire wĩra ndĩmatungate ũtongoria tũheagwo tũcenjie mĩtũrĩre ya andũ ti mĩtũrĩre itũ koguo niĩ hakwa nĩ ngũthiĩ na mbere na kũmũtungata na ndĩmere magere ofici hau mundu uteyandikithĩtie course cia poli ndiraheana course free of charge cia mĩeri 3 meyandikithie twina ciana 300 cikanjia September course icio cigũthiĩ na mbere nginya tamu yakwa mwiso ni scholarship ya mĩeri 3 wa weka plumbing ugathi ugetha wĩra masonry ugetha wĩra carpentry ugetha wĩra ni ndimurihire na foundation na inyuĩ hangi mugetindĩka tondu thikũ ici wĩna gakosi nduhiana ũtarĩ. Asante sana mutinde wega. Thank you. Ndacokia ngatho runani tondu mahinda macio na nĩ njono tukuona kanya kangi matuku mokite tuthi na mbere gukiaraniria gikuyu gakwa ni kwenda no tugugitua cira. Thank you no wega muno makiri ni hoto gukorwo tukihingira ndereti itu rucini rwa umuthi ni tondu wa mahinda riũa ritietagira muthamaki no ni ati no gutema twatema o ikinya gwa ikinya o ikinya tugathie tukarunga haha rucio tukarunga hau hangi na nigetha maundu mothe moke makiiga o uria makiagiriire tina keri cia saba umuthi ni tukwirora tuone maundu megũikara maundu ma kaunti ni twamatindika na njira gwete na gutikiri undu ugugithuka nonsense yakorwo akioerera mwaro thiini wa ikereka ria kwivarita na nigetha oka ningi ni agukune 600 toguo teirio ciathie kuria Zimmerman gwitukana 570 that one arega kiugo jaza na nigetha uhotane 300 gwendithire weekend njega
no tutiriete no nginya turuthe oro na ithuĩ tutirigireirwo muno ona igua nĩ twanyuire iria rĩa Nyayo.